Githomo kia mbere. Guthoma kuma marua ma mbere ma Paulo kuri Akorintho 10:14 nginya 22. Kwoguo endwa akwa tigai uhoro wa kuhoya mihianano. Ndiramwariria tari andu agima ndirariria, ni undu ucio no mukimenyere uria ndirenda kuga. Gikombe gia kirathimo na no kio tucokagiria Ngai ngatho nakio riria tugukinyuira ri. Githi tutikenyuagira ithuothe thakame ya Kristo. Mugate uria twenyuraga ri riria tukwenyura, githi tutirianagira mwiri wa Kristo. Ona angikorwo turi aingi, ithuothe turi mwiri umwe, tondu mugate ni umwe na niguo ithuothe turiaga. Ta mwiciriei uhoro wa andu a Israeli. Githi aria mariaga kiria kiarutitwo kia igongona matianyitanagira wira wa kigongona-ini wa gutungatira Ngai. Ndirakenda kuga atia? Kai hihi ndiroiga ati kiria kirutagirwo mihianano kiri undu kiugite, kana muhianano uri undu ugite? Aca, ndirenda kuga ati kiria kirutagirwo ngoma no ti Ngai uria wama, na ndikwenda inyuĩ mutuike a ngwatanĩro na ngoma. Mutinginyuira gikombe kia Mwathani na munyuire kia ngoma, ona mutingirira metha-ini ya Mwathani na murire ya ngoma. Kai tukwenda Mwathani aigue uiru, kana turagiciria ati turi na hinya kumukira? Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo. Icokia. Nĩngũkũrutĩra magongona ma gũcokia ngatho we Mwathani. Nĩngũkũrutĩra magongona ma gũcokia ngatho we Mwathani. Nĩkĩ ngũgĩthukĩra Mwathani nakĩo nĩ ũndũ wa wega wothe ũrĩa anjĩkĩte? Nĩ kuoya nguoya gĩkombe kĩrĩa kĩa ũhonokio, thathaie rĩĩtwa rĩa Mwathani. Icokia. Nĩngũkũrutĩra magongona ma gũcokia ngatho we Mwathani. No ngũrutĩre magongona ma gũcokia ngatho ngĩthathaie rĩĩtwa rĩa Mwathani. Ngũkĩhingĩria Ngai mĩhĩtwa ĩrĩa ndehĩtire, kũhingia ndĩmĩhingie andũ ake othe marĩ ho. Icokia. Nĩngũkũrutĩra magongona ma gũcokia ngatho we Mwathani. Rwĩmbo rwa Injili. Mwathani ekuuga ũũ: nĩ niĩ njĩra, ũma na ũtũũro, hatirĩ ũngĩũka kũrĩ awa atagerete harĩ niĩ. Guthoma Injili theru ta uria yandikitwo ni Luka 6:43 nginya 49. Yesu akira arutwo ake atiri, gutire muti mwega uciaraga matunda moru, ona gutire muti moru uciaraga matunda mega. Muti o wothe umenyekaga na undu wa matunda maguo. Andu matituaga nguyu kuma miti-ini ya mĩigua, kana magatua thabibu mitare-ini. Mundu mwega aragia maundu mega moimite muthithũ-ini wa maundu mega maria me ngoro-ini yake. Nake mundu mũũru aragia maundu moru moimite muthithũ-ini wake wa maundu moru. Nĩ ũndũ rĩ, kanua karagia maundu maria maiyũrĩte ngoro. Atĩrĩrĩ, mũnjĩtaga Mwathani, Mwathani nĩkĩ, na mũtiĩkaga maundu maria ndĩmwĩraga? Nĩngũmuonia ũrĩa mũndũ o wothe ũkaga kũrĩ niĩ, akaigua ciugo ciakwa, na ageka kũringana na ũrĩa ciugĩte ahana. Ahana ta mũndũ ũrĩa agĩaka nyũmba ambire kwenja thĩ, agĩaka mũthingi wayo ũrĩ wa ihiga. Na rĩrĩ, rĩrĩa rũĩ rwaiyũrire, maĩ makĩgũtha nyũmba ĩyo na hinya, no matiamĩenyenyirie, tondũ yarĩ njake wega. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũiguaga ciugo ciakwa
na ndekaga kũringana na ũrĩa ciugĩte, ahana ta mũndũ ũrĩa wakire nyũmba ĩtarĩ na mũthingi. Rĩrĩa rũĩ rwaiyũrire, maĩ makiuna makĩgũtha nyũmba ĩyo, makĩmĩmomora o rĩmwe. Gũthũkangio kwa nyũmba ĩyo kaĩ kwarĩ kũnene. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Rĩrĩa twatuire itua kũrũmĩrĩra Yesu Kristo na tũkĩbatithio, nĩtwehĩtire na tukiuga atĩ tũtirĩnyitanagĩra na Shaitani na maũndũ make mothe ona magucĩrĩria make. Na mũtũrĩre-inĩ gũtirĩ kũhe Yesu Kristo nuthu ya ngoro citũ. Nake mũndũ atiagetigĩria nuthu ĩyo ĩngĩ ekage ũrĩa ekwenda nayo. Mũthure Paul aratwĩra atĩrĩ, atĩ mũndũ wa gwĩtukania nĩoimĩte nja ya ũhoro. Gũtingĩtuĩka mũndũ arĩage na mĩena ĩrĩ ta thambara, akanyuĩra gĩkombe kĩa Mwathani na akarĩra metha-inĩ ya Mwathani, agacoka mwena ũyũ ũngĩ akanyuanĩra na kũrĩanĩra na ngoma. Ũyũ nĩ ũtũũro ũgagaĩte. Injiri yatwĩra atĩ gwĩta Yesu Mwathani, Mwathani ti kũiganu, angĩkorwo tũtihingagia mawathi make, na gũthũkia mũno tũkagĩa gĩikaro na Shaitani. Gwĩtukania gũkũ kũgiragia tũciare maciaro mega, ona tũtingĩhota kwĩhanda wega, ona kana gwĩtiria magerio marĩa mangĩtũkora. Angĩkorwo nĩtũkwenda gũtũũra ũtũũro wĩna umithio na wa gũkenia Ngai, no mũhaka twĩhande he Yesu Kristo na ngoro ĩmwe. Gĩtũmi o ũrĩa wĩtĩkia witũ ũrikĩire he Kristo, noguo wega wake ũgũcera mĩkiha-inĩ ya ngoro citũ, na tũkahota kũruta o maũndũ mega kuma mũthithũ-inĩ wa ngoro citũ. Kwa ũguo mũrata wakwa, tuĩka wa kũiganwo na wa kũiganĩra harĩ Yesu Kristo, na thĩinĩ waku kũrĩtherũkaga o wega mũtheri. Nĩtũhoe. Mwathani Yesu Kristo, niwe mũthingi ũrĩa mũrũmu, na nowe rĩangĩro ritũ iraya na igũrũ. Tũteithie kwĩhanda harĩ we, na ũtũgitagĩre kũrĩ Shaitani na arata ake. We ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ nĩgũtuĩke guo. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.